Ngatho nyingĩ kũrĩ mwĩroreri witũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Monday kuma kiumia kĩu gĩthirĩte gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno matũmĩte gũkorwo gĩkĩnyitana mũno na ndeto cia mũndũ ũgwĩtwo Samidoh icio nĩcio tũkwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ngũgũ promise atĩ ũmũthĩ nĩo tũrakorwo tũgĩcirĩria mũthenya wa mũico nĩ tũkorwo tũkĩrora icanjama iria ikoretwo cikĩyumĩria thĩinĩ wa wiki ĩyo ndĩkĩrĩ na mũgeni wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ itanathiĩ na mbere kwamba gũkũririkania njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ njoke ndĩmũnyite ũgeni ũhoro waku ndĩ mwega biũ na wega ta wega uyu niwe witagwo musenene kibigatu. Oh my god, nini uyu. This is the career, the audio behind the voice. The musenene. The musenene ki mushelopu. Magwita kamundu ka musenene ko. Majita kamundu ka musenene ko. Tondu niguo ndigikaga. Njenekaga maundu ma guikaria andu guku thi makenete. Makenete. Na riu muthenya wa umuthi ri. Tatuko tukeriria mundu witagwo Samidoh. Hena karito njiguo ukimwita. Ukomba introduce. No ugaga. Ugo ingiraga. Wega ta wega muini wa nyimbo cia muhuro wa riwa wigatu ugwitwo gakundi komu nera tuthurire gicanjama gahiha wari mwari kienjimuti kiugugwa thigithigi thogo mwaki munene na githingithia kiraigwika kundu guothe especially kuria Dubai thutha wa ahiki ake ti Nyamu Karen Njeri na ende nderito gututhurana nduthurano tuthu we nduto kiba hauri thutha nduthurano weno ri ndiragituma kunyitana guku nenda-ini ona ndio ukarekania ri na tondu mwaka uyu werekeire guthia no gatwetiririo 2027 tureka ni gukurekania turano kiu kingi kwa ri tureka no gakorwo kuregaregerete o kuregera tu na kicaca maikio githia na mbere ri twako tukiona mundu gwitwo muigi wa Njoroge haria kikiumira akwa kiuga ati kiumbani kio gigikaga atia ati kiumbani kio giri nikiriragira gwakio nigetha riria gikani na nigetha riria mandacu ti mandacu hindi riria megutha magathira ri gikona gwa guco gwakoiruka riu megutha mameta mandacu megutha tutikundwera hau muno ira ri ni kwako gukinyitana makiria tondu mundu gwitwo Senator Boni Halwale HCBS ndagitari uri ungikoragwo ena atumia ni karundu kana igana ni giko ni kirito ni karundo posted harauga atiriri I'm appealing to Kenyans on social media to give Senator Karen Nyamu a break. Here is a young woman who loves her man, but unfortunately the guy has no idea how to manage his wives. He ought to apologize for his ineptitude on matters family. He is to blame. Polygamy is not for boys. Mucenene kimoni maku ni mariko megiende tena riu ri nyabe njurie ndagitari Boni Halwale atiriri Karen Nyamu uyu arenda tuhe kaburiki ri we niwe utaratuhe buriki ithui yodo icanjama tondu niwe werutire guku agithie o Dubai agituthura gicanjama we mwenyewe mundu ithuothe ithui onawe nani na aria othe meronire mundu ari gwake gicanjama kiumire Dubai gigitokora kuria mundu gitokora Kenya riu Boni Halwale agirwo ambe athie ere Karen atiriri Nyamu one agiro ere Nyamu yo atiriri ihorere ta Nyamu iria ingi itigane na ithui no okorwo ndarenda no okorwo ni arenda ithui tutigatigane na keri we no ambire gututiga ambe atigane na ithui na tutikaria ciake we ni uri Nyamu ni randikire handu rauga ati ni atigana na gakundi ko ko ndarandikire haria kiria Instagram-ini yayo ati ni atigana na Samidoh no riu ri ngori atiriri yes ni atigana na Samidoh no Samidoh ni atigana nake riu ni haritu tondu nona makiri nginya na twana na ni uri muno ukiingiria tutikaria ciana tukomba turore comment guku mwena wa Boni Halwale maroiga mundu retwa atiriri Triza uri rawitanaga thegere arauga atanaga thu etago tata wa thegere ni aramenya uri athegere iuthuri muru ngai wa iguru angimenya jigua ati ihuraga ndore mitikainaina iringa kuringa arauga atia arauga atiriri you need to help Samidoh juwewe ni gathenge mushow how you manage how mabibi zako Samidoh onio uria uikakago ni ma legend no Samidoh akio Samidoh ti mundu mukigu we no amenya uyu no mwetu ni saja bale ciramu ko ti uracire wakiona maingiro ndege magetwaro Dubai in fact ona mugiaro igire ati Samidoh niwe mumbe augire we mumbe araugire atiriri mundu ina indo ri ni kubomba gutikomba no bana mundu wake uga atiriri haha
Arakuwa akiuga ati she went to parliament and then boom, character development occurred without invitation card. Tũgũthiĩ page-inĩ ĩngĩ haha ĩrehaga maũndũ maya ma mũceneneko o mamũhũngũtũko makoĩ magĩposti ĩyo haha ũguo nĩreke ngwĩre mũhĩa wa Mwangi kaĩ ũmenye mĩcene ĩno nĩyo ĩtũtũirie gũkũ thĩ tiga nĩyo rĩ tũngĩakuire tene nĩ gũthinĩkana meciria atĩ maroigire atĩ acio abũtarĩrie mũthinĩkano kwĩ mũrimũ wĩtagwo mũthinĩkano wa meciria no arĩa mathomete gĩthũngũ mawĩtaga depression na nĩ ũrehaga kĩũngũngwa na reke ngwĩre mũrimũ ũcio nĩ mũũru no ũkũnyitithania ũguo rĩrĩ rĩngĩ ũgũtungumanie thĩ ũgũtengemanie kĩrĩu tũgũthikia ũhoro waku ũthire niĩ tareke njene na kagendũra ndũre rĩu akiuga Samidoh arĩ kũrĩa mabũrũri marĩa magĩtagwo ta matarĩrie hau mabũrũri marĩa matarĩ ĩngĩ na ngwĩciria kũgĩkorwo nĩ kũrĩ ĩngĩ no ngaigĩrĩ tu no na icio igĩrĩ rĩ ũmenye nĩ ĩmwe yathire ĩkĩona ĩronere mũno ya mũtumia ya mũthuri rĩu ĩkĩona we tareke ndehe ngĩngĩ na rĩ tũtuĩke ngikapo tũkiuma hau ĩmwe kwa ĩmwe post-inĩ ĩno ya haha page-inĩ ĩno rĩ makwĩ post oro ĩno ya mũndũ gwĩtwo Halwale na mũndũ wa mbere gũkomenti hau arakĩrĩ Kigongi mwenyewe nyona amwĩtaga Kigongi mũtumia akĩmwĩtaga Kigongi anagonga nini wewe yake mwĩtaga Kigongi ĩkĩyĩwe igai wacha akwa kiuga atĩrĩrĩ haha sawa boss haya comment ĩngĩ rĩ no ya tata ũyũ witũ yo no ĩrĩa tũgũthomete hau thutha hengĩ ũrakorwo akiuga atĩrĩrĩ I think Karen has lived in the world of heartbreak for long. She thought Samidoh had a final love na ye akampea roho yake yote mpaka oesophagus. Na gĩkũyũ ĩtagwo atĩa? Oesophagus nĩ mũtũgũri ũrĩa ũtwaraga irio kũrĩa gathũrũ mũndũ lakini si ni live. Maoni maku mũceneneki nĩ marĩkũ megiĩ ndeto ĩno? Niĩ ona ndĩroria atĩrĩrĩ first of all turirikane atĩrĩrĩ kana kambere ga Karen Nyamu rĩ kana kambere ka Nyamu rĩ tika Samidoh nĩguo nĩ ka mũndũ ũngĩ na mũndũ ũcio kĩrĩa kwĩ hĩndĩ aririe akiuga atĩrĩrĩ icanjama cia Nyamu rĩ nĩcio ciatũmire matigane nake nĩerĩgĩte kwaria na rĩu in fact ni ona niĩ ingĩũrio kĩrĩa ingiuga kĩgiaga Karen rĩ nĩ rĩtwa rĩrĩa kĩrĩa gatatũ rĩrĩkũ rĩ aretwo Nyamu tondũ ena ũnyamu mũingĩ mũno thĩinĩ wake agĩkorwo aragia o harĩa athiĩ akagia ũrĩa menake anga nĩagĩrĩirwo arore kana hihi nĩ ekũrĩeheria kana tũgwĩka atĩa kwa maoni makwa ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Karen rĩ kĩndũ kĩramũgia nĩ wendo nĩendete mwanake ona na ndiĩ kĩrĩa heirwo no nĩendete mwanake ona njĩra nene tondũ reke ngwĩre nama ta makaroimire gũkũ arathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya US we ũgĩciria wĩ ta mũndũ mũgĩ rĩ nĩkĩ aragĩrĩte na ũgĩtwĩra agĩrĩte kĩnjĩra ndeto ĩyo makĩria tũgĩtengũra no nĩ tũramenya kĩrĩa ũragĩrĩte rĩu tũkũrĩkĩria hau na mwĩroreri ngũririkania mũthenya ũmũthĩ tũkĩrĩ na mũceneneko ũyũ wĩtagwo mũceneneki wĩga tũkũrĩa ng'enda-inĩ cia Facebook, TikTok, YouTube tũkorwo tũkĩarangia nake na tũkorwo tũkĩmũmenya makĩria no mbere ndakwambĩte kũhutia karũgano kau ka mũndũ ũgwĩtwo Gakundi Komu na mweri na nĩ tũkũmũgraduate rĩu tũmwĩte Ngundi Nyũmũ Gakundi gaka nĩ kanyirire mũno reke rĩu tũmĩnenehie Ngundi ĩno at least ĩgĩcenjacenjie aya thengi mũno mwĩroreri until the next time bye bye na ndũkariganĩrwo tũracoka na mũceneneki wĩga tu